Thibitari no ni muratwira tutiragia ciana tugatuika ciana ni turagia tondu tunacio na tuna monginya marito athuri maitu matikomaga rungu na tondu matikomaga rungu ngori atiriri goko gwito na korwo njobi ni nyuaga ri goko gwito na manyua njobi ri manyuaga njobi yake thimo na magakomoriri matikomaga rungu thara ito tutingira bingairo na turabingairo na rungu tutiana menya tondu takao ni twamenyire ri tungietiro mucemanio twira thibitari itu ikubingo ni undu wa gitumi kina na twitikira kana turege tucenjie muikarire kana twitikire muikarire othio guo uri no riu ri guti undu ona umwe twamenyithirio toka tukatheri tukurutira wira uyu kana tukuthi na mbere tukuruta wira uyu ni o mundu 14 kuria ni andu 48 na ni andu atandatu aria me QS nurses meaning ungia 48 ugaire na 12 ni getho menyo mweri mara neana ciana cigara ni kugo mweri mara ge ciana inya o mweri ciana inya ni kuga riu basi makigite ciana inya ni kuga o ndagitari arabota kundiribithia mwana utakinyite umwe 0.5 aneta kuga riu na mwana umwe per month which is a waste of oreto na facility no ni matige kuga uboro wa maternity ati thibitari itu ya Kanjiro ni kwaga atumia guciara mutumia wakwa araciareire guku na no confirm uguo agikore kibingito ni gitumi kiu ri ati atumia ni magite guciara ri wakwa araciareire guku na kiu ti gitumi kiganu na mbeige ati gitumi kira kiari kinene muno ni ati thibitari uyu ati wagwithirio ni undu wa atumia kwa gugwetwana no tugakiuria na tondu thibitari uyu ni uracavaga andu ingi nginya na kou kara-ini Kangaita Gathuthuma na kuria kungi na Muragara marokaga haha na emergency kurakoragwo ati mundu angikorwo na emergency ni ambulance iretagio thaici dispensary guti ambulance ingi ukana ucokire mubuko.